moko thia-ini, maithori makengeirie na ihoru ricorete mothio-ini mao niyo mbica iria iratunyita ugeni mucii-ini gwa Karanja Quindos, mwarimu uria mucii wake uratunyirwo andu 5 ni mutino wa ndege. Mutumia wake Anne Wangui, mwari Caroline Nduta na tucukuru twake 3 maraumaga bururi-ini wa Canada na arohete thabari nginyagia Nairobi kumathagana riria araheirwo riboti cia mutino wa ndege yo. Tunapata msiba mkubwa kabisa, mpaka roho yetu inakatika kabisa, sababu hii inamaliza family mzima, mama yake, watoto yake na watoto ya watoto yake. Kwa hivyo tuna huzuni. Gicagi-ini gia Kiambogo mwena wa Thubukia, family ya Francis Nyongi irari na nyota wa kuona Sister Florence Nyongi, na nikio ithia riakinyirie kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta mbere ya thaa 3 kumwamukira. No riu ria turaikarire ri turona ndaragioka ri niguo turacokire turakigwa ndeto cia ati he ndege yagwa. Andu a Ethiopia moka ri maratwira riu ri ndege ni yagwa na no survivors, atiri mundu ahonoka. Mwari wa nyina na Florence agatwira Sister Florence arari na matanya manene thutha wa kurikia mathomo make ma gutwika sister miaka 6 bururi-ini wa Canada. Alafu akanitext saa 1:43 sasa Sunday asubuhi ati wameingia kwa ndege na tutaweza kuongea. Mucii kwa aciari a Father George Kageshe, andu a nyumba na arata makiambiriria mihango ya gutabania mathiko. Agithie the last minute ri okire in the morning. In fact ona ndaingirire nyumba tondu arugamire hakinjira njo indo ciake ndimuigire. Mwaria wa nyumba guku agatumenyithia ati maramukirire ndumiriri ya gikuo gia Father Mukua kugerera ng'enda cia ukinyaniria. Tuyu mundu atukorete agutwira akuire atia. Riu ni ngiuria andu aria makiraga nyamu icio cia social media no uko wikwega muno uko listio ndiraumite uko ni kuramya kana ni mandege ni gwire na kwina Kenya simauma ho. Giikaro-ini giki kia mabatiri thiini wa parish ino ya Kagwe tukerwo Father George ni aranyitagwo ugeni na agatugwo hindi iria ari guku itura-ini riria aciarirwo na ni aratanyitwo kwamukirwo muthi wa kiumia acera guku. Kuria ni kuri rumu cia ageni no na riria riothe araturaga guku nigetha akunurwo Father 2018 ni arari na rumu iria araikaraga uguo no kani aroihe haria eguka na huruke. Thirikari ni iraniire guteithiriria kurehe miri ya Kenya ya 32 guku bururi-ini wona endwa ao marikia kumitambura. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Anne Ngigi Wanyamu.